Mwathani akumio na agocwo, oyo ũtwendete na agatũgitĩra na agatũmenyerera, o ũratũrutire ũgwati-inĩ nĩgetha atũtware handũ ha ũmenyereri na ũgitĩri wake. Tũkĩenyũrana mũgate ũyũ wa muoyo-rĩ, Mwathani arokwarĩria ta ũrĩa anjarĩirie, nĩgetha ũikare ũkenete, ũkĩmenyaga Mwathani ndangĩrehe thĩna handũ ũgwati ũngĩgũkinyĩra. No mũhaka areke ũkinye harĩa agwathĩrĩire, kĩrathimo gĩake, ũmenyereri wake, na ũgitĩri wake. Ngai ũcio-rĩ, arogĩtũteithia tũtigatuĩke andũ a kwĩhũgũra, tũtigatuĩke ihiga rĩa cumbĩ. Ithoma ritũ tũkũrĩruta kĩambĩrĩria 19 kamũhari ga 26. No mũtumia wa Loti akĩĩhũgũra na thutha, nake agĩtuĩka gĩtugĩ gĩa cumbĩ. Kwĩhũgũra gũkĩmũrehera hathara. Rekei tũhoe. Ngai mũtũra muoyo ũrogĩtũteithia na ũtũmenyerere o ũguo ũtũtharĩte na ũgatwathĩrĩra harĩa tũgũthiĩ nĩgetha tũkorwo tũrĩ agitĩre na amenyerere. Ĩtĩkĩra twagũthaitha kũgĩa hamwe na ithuĩ o na mahinda maya. Tũteithie kwaga kwĩhũgũra, tũikare tũrorete mbere nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Januari nĩ yathira, na nĩ ũhoro mwega tondũ Januari ĩkoragwo na matukũ maingĩ. No gĩkeno nĩ kũmenya nĩ yathira na tũrambĩrĩria mweri mwerũ. To ũguo wiki, no ngai ya Aroma ĩrĩa yatanĩtio na Januari yetagwo Janus na yarĩ na mothiũ merĩ. Ndĩarĩ na igoti, yarĩ na mothiũ maita merĩ, ũmwe ũrorete mbere na ũthiũ ũngĩ ũkarora na thutha. Koguo ngai ĩno yatuĩkaga ĩroraga mbere na thutha. No Mwathani nĩ aratũririkania tũtikahane ngai ĩno, tũtikanarore na thutha, no tũrore na mbere, tondũ nĩkuo atwathĩrĩire, harĩa tũgũkinya, harĩa tũgũkorwo tũmenyereirwo, na harĩa tũgũkorwo tũtugĩtwo. Kamũhari ga 22 no karatũririkania Mwathani akĩra Loti, wĩhĩke ũthiĩ, tondũ ndingĩka ũndũ gũkũ ũtakinyĩte kũrĩa ngwĩrĩte ũthiĩ. Koguo Ngai ũcio-rĩ, Ngai ũcio wa gwathanĩrĩra, Ngai ũcio wa gũtugana, Ngai ũcio wa kũmenyerera, atĩ atũmenyereire ũũ atĩ ndangĩrehe ũgwati ũngĩtũkora, no aikarire atũgitĩire nginya rĩrĩa tũrĩkinya. Njũkĩte gũkwĩra kĩroko kĩa ũmũthĩ, ikara ũkĩmenyaga gũtirĩ ũgwati ũgũgũkora ũtakinyĩte. No mũhaka ũkinye harĩa Mwathani akũgitĩire na harĩa agwathĩrĩire nĩgetha aikare akũmenyereire na akũgitĩire, tondũ ciĩranĩro ciake nĩ cia ma. Na rĩrĩa maumaga magĩthiĩ-rĩ, Loti aarĩ mbere mena airĩtu, nake mũtumia aarĩ thutha. Maandĩko maratwĩra e thutha-rĩ, akĩĩhũgũra. Handũ ha kũhiũha nĩgetha mehere ũgwati-inĩ, akĩĩhũgũra, tondũ mwĩrĩ nĩ waumĩte Sodomu na Gomora, no ngoro no yatigĩtwo. Kwoguo akĩĩhũgũra, na akĩrora, na akĩĩrirĩria gũcoka kuo. Akĩĩrirĩria tondũ to kũrora arorire, arorire na ngoro na akĩenda ũndũ ũcio mũno. Naguo thĩna ũrĩa wakorete Sodomu na Gomora, kuurĩrio mwaki, akiurĩrio o hau aarĩ, agĩtuĩka ihiga, agĩtuĩka gĩtugĩ gĩa cumbĩ. Kwoguo-rĩ, njũkĩte gũkwĩra, hatirĩ kĩndũ kĩega ũtigĩte na thutha. Kũu thutha no ũgwati, no thĩna, no mĩnyamarĩko, no gũtangĩka. Tũrore mbere kũrĩa Mwathani atwĩtĩire. Tũhane Loti, atĩ ona anyitĩte mũtumia wake guoko, atuĩka ihiga rĩa cumbĩ, ndehũgũrire amũrore, no kũrekia arekirie, nao magĩthiĩ na mbere. Ndũgatithie rũgendo-inĩ rũrũ rwa wĩtĩkio. Ndũkarũgame tondũ Mwathani harĩa agwathĩrĩire kĩrathimo ndũrĩ ũrakinya. Tondũ Mwathani harĩa agwathĩrĩire ũgitĩri no mũhaka wambe ũkinye ho. Tondũ Mwathani harĩa atharĩire ũmenyereri wake wakinya ho-rĩ, norĩo thĩna ũkuoneka. Koguo-rĩ, rũgendo-inĩ rũrũ ndũkehũgũre, thiĩ na mbere. Ĩtĩkĩra ũrĩa Mwathani akwĩrĩte, o ũrĩa ũraigua, ndũkehũgũre. Ndũkanacumĩkĩre maũndũ marĩa ũtigĩte, tondũ hau noho mũtumia wa Loti oneire hathara na agĩcenjio. Maandĩko, athomi matwĩraga ihiga rĩu no rĩtũire, koguo rĩtiarĩirwo nĩ nyamũ, ona mbura yoira, ihiga rĩu rĩtiacenjirie, ona andũ matiarĩire. Koguo ihiga rĩu rĩa cumbĩ-rĩ, rĩatuĩkire rĩa tũhũ, rĩtiarĩ na ũguni. Ũngĩhũgũra wĩrirĩrie, ndũgũkorwo ũrĩ ũguni kũrĩ andũ anyu, ndũgũkorwo ũrĩ ũguni kwĩ bũrũri, ndũgũkorwo ũrĩ ũguni kũrĩ ũndũ o wothe, ũgũkorwo ũrĩ ũndũ ũtarĩ na ũguni na ũteithio. Mwathani agĩtũteithie tũikare tũrorete mbere, twĩrĩgĩrĩire Ngai, tũmũtanyĩte, nake ũcio ũhingagia ciĩranĩro noguo egwĩka. Ndũkĩmũrore na wĩrĩgĩrĩre ũgitĩri wake, na ndũgacumĩkĩre maũndũ marĩa ũtigĩte. Ngai mwene tha na mwene ũtugi, ikara ũtũgitĩire na ũtũmenyereire, na ũtũteithĩtie gũikara tũkwĩhokete, nĩgetha Mwathani wa tene na tene, ciĩranĩro ciaku cia ũgitĩri na ũmenyereri ihingio. Tũteithie kũhaana Loti na airĩtu ake, tũthiĩ tũrorete mbere tũgũtanyĩte. Igua ihoya rĩrĩ rĩa wĩtĩkio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo ũcio arĩ we Mwathani o na ningĩ Mũhonokia witũ. Amen. Na rĩu no kũmũneana ngũmũneana moko-inĩ ma Ngai na ũgitĩri-inĩ wake, ngamũneana moko-inĩ ma Ngai na ũmenyereri-inĩ wake, ngamũneana moko-inĩ ma Ngai na thayũ-inĩ wake. Naguo thayũ wa Mwathani ũrotũũra ũmũtongoretie, ũrotũũra ũmũgucĩtie, ũrotũũra ũrĩ igai rĩanyu kumanagia na rĩu ningĩ nginya tene o na tene. Amen. Hiũha hiũha ũkinye ũgitĩri-inĩ wa Ngai. Thank you. Every step.